Nindamugeithia nindakugeithia wi mwega biũ Ngai ni akumenyereire na mwaka uyu mweru ndimukenu makiria muno makiria ni kunyitanira nawe ringi na twi mwaka wa 2025 Ngai ni munene kuona ati ni twatuika kuwona ndacokeria Ngai ngatho muno makiria ni gukorwo ni atuikite wa kundeithia na 30 subscribers ndimukenu na to uguo tu kwina andu mathikagiriria kiugo giki na to uguo tu kwina andu manyandikagira message Ngai akurathime muno makiria ni kunyumiriria na challenges koragwo ku gutire handu hatari mathina maguo no ni ndirageria muno makiria at least muthenya Ngai andeithie muno makiria ni rihoya riakwa mwaka uyu at least muthenya ngakorwo ndina video no korwo no imwe ya kiugo kia Ngai tondu ni mundu ni abatie gwetha ihinda riake na Ngai na ihinda riria ni ndiretha riakwa ria guthoma Bible hau no ho ndirioyagira video yakwa tugatuika guthoma kiugo giki na inywe ona inywe mutuike akumenya Ngai uria ndirathie ngimumenyaga na ngakena muno makiria irari ni ndirendaga kurikia Genesis tukaingirite 2025 but dynamic ni gukorwo hena maundu maranyitanire kidogo but ndigitio hanini niko verse 46 twatigaria verse 3 chapter 3 turikie na ndirakwihoya makiria thikiriria ngina mwisho iguru ria maundu mothe reke tuhoe nigetha tuthikiririe kiugo kia Ngai Mungu wa thĩ na iguru tugagucokeria ngatho muno makiria nie na mundu rathikiriria kiugo giki nie na mundu rona video na baba ngagucokeria ngatho cia mwanya ngahoya tutongorie ngahoya turirikane ngahoya twambiririe mwaka uyu nawe Ngai reke mwathani ukorwo wi wa mwanya muturire-ini witu ndawambia ndina 30 subscribers ndina mwihoko ati Ngai baba no guthii ukinihagia channel ino ni undu wa wega waku na ni undu wa utugi waku baba ririkana andu aya marathikiriria baba mundu angikorwo aragerera undu ona umwe muritu undu uria aragerera muritu muturire-ini wake ihoya riria kuhoete Ngai uramucokeria tondu wi mwihokeku twarana na ithuĩ nginya riria turirikia na ni thiini wa ritwa riaku itheru na ria Mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen and amen. Riu rugano rwa Jusufu no ruo tuguthie naruo na mbere na riu ri Jakubu baba wao Jusufu ni mwana wa Jakubu uria aciarirwo ni Rakeli na mari Jusufu na mari na Benjamin nao riu reke tuigue Jakubu guthie Misiri tondu riu baba wao bururi wa Kanani wagia na ng'aragu muno ni mero mathie Goshen magaikare kuo tondu ni turakionire Jakubu after gutuma ciana icio cithie kwe Jusufu ikagire irio Jusufu ni yonithanirie kuri na riu ni akiugire baba wao agiuke riu reke tukiugue baba wao agithie Misiri hindi ni undu ucio Israeli akiumagara na indo ciothe iria ari nacio na akinya Birishiba ngirutira Ngai wa ithe Isaka magongona ni wega gucokagiria Ngai ngatho ai maundu mothe ririkanaga tukwira Ngai kaundu no kamucokeria ngatho undu waku ungiagira kana no wage kwa kana uria maundu mahiana ririkanaga gucokagiria Ngai ngatho nake Ngai akiariria Israeli na kio ni kiutuku akimwira atiriri Jakubu koguo Ngai ngimurutira igongona na ngoro yaku undu ucio urarongoreria Ngai ni awiguaga na ni auhingagia nake agicokia atiriri ni uyu haha Ngai akiuga atiriri ni Ngai wa thoguo ndugetigire guikuruka uthie Misiri tondu ningagutua ruriri runene muno kuu ona ninguikurukania nawe kuu Misiri na ti itheru ningagucokia guku ringi no igua Ngai amwira atia ni eguikurukania nake athie Misiri do you know Jakubu kuma oriria orire kwao agithie kwa nko yake Labani Ngai ndari amutiganirie na riu thaici ni muthuri mukuru kaba tungiruta tugwikarania na Ngai na tutigatuike gutigana Ngai ndagatuike tutigatuike mawiko maitu nimo maratweheria hakuhi na Ngai na kuoguo kwa Jusufu kwa kwene nikuo gugakuhinga maitho maku riu hau ni haritari tondu niona gwiciria ni akimuhinga uguo mundu agikua indi iyo Jakubu akiuma Birishiba no ariu a Israeli mari ku ithe wao Jakubu na ciana ciao na atumia ao na makari maria Firauni atumite makumukua ona ningi magithie na mahiu mao na indo iria ciothe magite nacio mari ku Kanani
koguo maikaraga bũrũri wa Canaan. Canaan nĩkuo Jakubu aikaraga na ciana ciake iria 11. Na Jakubu na rũciaro rwake ruothe magĩthiĩ Misiri. Athire Misiri na ariũ ake na tũmwana twa ariũ ake, agĩthiĩ na airĩtu ake na tũirĩtu twa airĩtu ake. Ũguo nĩ kuuga rũciaro rwake ruothe, gũtirĩ mwana ona ũmwe watigirwo. Athire na rũciaro rwake ruothe. Na maya nĩmo marĩtwa ma ariũ a Israeli, Jakubu na njiarwa ciake iria mathire Misiri. Rubeni, irigithathi rĩa Jakubu. Ariũ a Rubeni marĩ Hanoku na Paru na Hezroni na Karimi. Ariũ a Simeoni marĩ Jemueli na Jamini na Ohadi na Jakini na Zoharu na Shauri mũrũ wa mũtumia ũrĩa Mũkanani. Ariũ a Lawi marĩ Gerishon na Kohathu na Merari. Ariũ a Juda marĩ Eri, Onani na Shera na Perezu na Zera, no Eri na Onani makuĩrĩire bũrũri wa Canaan. Nao ariũ a Perezu marĩ Hezroni na Hamori. Ariũ a Isakaru marĩ Tora, Puya, Jashubu na Shimuruni. Ariũ a Zebulon marĩ Seredi na Eroni na Jehareri. Acio nĩo ariũ arĩa Lea aciarĩire Jakubu kũu Pedani Aramu, hamwe na mwarĩ Dina. Ariũ acio na airĩtu ake othe marĩ 33. Rũciaro rwa Lea rwarĩ 33. Ariũ a Gadi marĩ Zifioni na Hagi na Shuni na Eziboni na Eri na Arodi na Areli. Nao ariũ a Aseri marĩ Imuna na Ashiva na Ashivi na Beria. Mwarĩ wa nyina arĩ Sera. Ariũ a Beria marĩ Heberi na Melikieli. Ici nĩcio ciana iria ciaciarĩirwo Jakubu nĩ Zilpa, ũrĩa Labani ahete mwarĩ Lea. Ciothe ciarĩ ciana 16. Ariũ a Rakeli mũtumia wa Jakubu marĩ Jusufu na Benjamin. Ririkanaga tu Rakeli niwe wendetwo mũno makĩria, niwe warĩ mwende piũ, na mũciarĩre ciana 2 agĩkua. Ariũ a Benjamin marĩ Bela na Bekeri na Ashiberi na Gera na Namani na Ehi na Roshu na Upimu na Aradi. Acio nĩo marĩ ariũ a Rakeli arĩa maciarĩirwo Jakubu, othe marĩ andũ 14. Ũrĩa Jusufu na Benjamin. Jusufu arĩ kũu Misiri aciarĩirwo Manase na Efraim. Ekũrĩa Misiri ena Manase na ena Efraim. Rĩtwa nĩ ithaka. Mũrũ wa Dina arĩ Mushimu. Mũriũ wa Dani arĩ Hushimu. Nao ariũ a Naftali marĩ Jahazeri na Guni na Jezeri na Shiremu. Acio nĩo ariũ arĩa maciarĩirwo Jakubu na Bilha, ũrĩa Labani ahete mwarĩ Rakeli, othe marĩ 7. Haha hena handũ Bible ĩtarenda kũgweta mũno. Airĩtu aya ũraigua mahetwo nĩ kwarĩ mũcindano wa Lea na Rakeli. Lea nĩ aheaga mũthuri wake maidi ciake cikamũciarĩra. Rakeli the same. No nyende werewe gutu. Andũ othe arĩa mathire na Jakubu Misiri marĩ njiarwa ciake, tũtegũtara atumia a ariũ ake, marĩ andũ 66, hamwe na ariũ arĩa erĩ Jusufu aciarĩire Misiri. Andũ a nyũmba ya Jakubu arĩa mathire Misiri marĩ 70. Nake Jusufu agĩtũma Juda athiĩ mbere yake kũrĩ Jusufu nĩgetha athĩrĩrwo njĩra ya gũthiĩ Gosheni. Rĩrĩa makinyire bũrũri wa Gosheni, Jusufu akĩharĩrĩria ngari yake ya mbara na agĩthiĩ Gosheni gũtũnga ithe Israeli. Na Jusufu akinya o ũguo harĩ ithe, akĩmũhĩmbĩria na akĩrĩra ihinda inene. Nĩma tondũ alikuwa amekaa sana kabla aone babake.
Nake Israeli akĩra Jusufu atĩrĩ, rĩu no ũgue kuona atĩ nĩ ndeyonera niĩ mwene atĩ ũrĩ o muoyo. Amen, amen. Ndakwĩra ũgĩthoma rũgano rũrũ nĩ ũkoragwo na nũndũ wa kuona mũthuri ũcio nĩ akoragwo na mwĩhoko mũnene mũno mũno. Onerwo mwana wake nĩ akuire, nĩ arĩ na mwĩhoko mũnene mũno. Hĩndĩ ĩyo Jusufu akĩra ariũ a ithe na andũ a nyũmba ya ithe atĩrĩrĩ, ngwambata thiĩ njarie na Firaũni ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ariũ a baba na nyũmba ya baba arĩa matũũraga bũrũri wa Kanani nĩ mokĩte kũrĩ niĩ. Andũ acio nĩ arĩithi marĩithagia mahiũ na mokĩte na ndũũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe na indo ciao ciothe. Na rĩrĩa Firaũni arĩmwĩta na amũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrutaga wĩra ũrĩkũ? Mwagĩrĩirwo mũmũcokerie atĩrĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku tũtũũraga tũrĩithagia mahiũ kuma ũnini-inĩ witũ, o ta ũrĩa maithe maitũ mekaga. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgetĩkĩrio mũtũũre mwena wa Gosheni, tondũ arĩithi othe monagwo marĩ thaahu nĩ andũ a Misiri. Amen, amen. Nona through mwana ũmwe tu nĩ atuĩka wa kĩrathimo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ingĩkwĩhoya we kwanyu mwĩonaga mũrĩ aingĩ, kana we wĩ hau wĩna ciana nyingĩ ũgakinya handũ ũkerira, kana ũkerwo no kuona anga kwanyu nĩwe wĩna ciana nyingĩ. Aca, Ngai ndũĩ mũbango wa Ngai, ndũĩ. Maybe hao watoto mwana ũcio, kana njarĩrie mũndũ wĩ hau ũkoragwo, yani ngiuga atĩa, gũkorwo ũgĩtenganisha ciana ciaku, yani wĩna favorite amwe nĩ ũramafavor gũkĩra arĩa angĩ. Tondũ wĩna ciana nyingĩ una favor mwena waku, ũkorwo wĩ mũtumia ũgafavor mwena wanyu, ũkorwo wĩ mũthuri ũgafavor mwena waku. Ningĩ kwĩhoya ngwĩre atĩrĩ, ciana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai, na ti mũndũ, ti bidii yaku. Aca, nĩ Ngai ũkĩraga ũguo akona we nĩ egũkũrathima. O ta ũrĩa ũngĩrathimwo na ngari ũkene, o ta ũrĩa ũngĩrathimwo na mũgũnda ũkene, o ta ũrĩa ũngĩrathimwo na mbeca ũkene, nĩ ũbatiĩ wagĩa mwana ũgakena. Ndũgatindage ũkiuga atĩ kana gaka nĩ ka bahati mbaya. Hakunanga mtoto wa bahati mbaya. Gũtikũ mwana ũcio akoragwo already mũtũrĩre wake nĩ ũthiĩte na mbere, yani mwana ũcio akoragwo already exist matu-inĩ kwĩ Ngai, like yani okaga tu kũ-manifest. Nĩwona nĩ ta ũrĩa Jesũ arĩ igũrũ akĩharũrũka agĩũka agĩciarwo ta njĩra ya mwana, ithe ndarĩ matu-inĩ. Koguo noguo mwana ũyũ rĩ, mũbango maũndũ make mothe Ngai nĩ amoi. Usijipe stress. Ukijipata Mungu amekubariki na mtoto mwingine na ulikuwa umesema sitaki mwingine, mwenda mwana. So niĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndũgathutũkanie ciana ciothe nĩ ciaku, ciende ciothe equally. Enda ciana ciaku ciothe ũndũ ũmwe. Na second, tuĩkaga wa kũhoyagĩra ciana ciaku na kũ-dedicate ciana ciaku kwĩ Ngai. Rĩu nĩrĩo twĩhoya ingĩkwĩhoya. Family ĩno nĩ tuona nginya ũkũrũ-inĩ wa mũthuri ũcio no ararutĩra Ngai igongona. Na nĩ njũĩ igongona rĩu rĩranyitana nginya rĩa ciana ciake, rĩa ciana cia ciana ciake. So ingĩkwĩhoya we wĩ ta hau wĩ mũciari, we wĩ hau tu, ingĩkwĩhoya tondũ no ũkorwo nĩ kwanyu, no ũkorwo nĩ we, ĩtĩkĩra tu kwenda Ngai akũrathima kĩrathimo kĩrĩa ũkũrathima nakĩo kĩa mwana. O toguo mwana ũyũ arathimwo nĩ agereirio maũndũ manene mũno. Nĩkĩo wonaga the chosen one mageragĩra mathĩna maingĩ mũno. Tuĩka wa kwenda mwana ũcio, tuĩka wa kũmũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai, tuĩka wa kũmũ-dedicate, na tuĩka wa kũmũneanaga kwĩ Ngai. Na kũrĩa guothe arĩthiaga, ona angĩkanauma moko-inĩ maku, Ngai ndakamũtiganĩria. Ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kuona 2025 ndĩna mwĩhoko gathabarĩ gaka nĩ tũgũthiania hamwe nawe. Nginya video ĩngĩ, bye bye.